Reverend Kefas. Yes, Faruthi. Kwero watia rushine. Yede bodo marathimo muno na thayo mwingi muno. Yes. Na gucario tumiririe kiroko kingi. Niguo. Na Faruthi kwanja wali undu wa bata muno. Na no rende na kwari muthenya wa muthi ri. Ni kwira mundu wothe rathikiriria atiriri. Pass that test. No nginya uhituke kigerio kiu. Ando Faruthi ungi akuhituka kigerio. Ugutura ugicokeraga. Mas. Na wahituka ugutura uhitukite. Wahituka ugutura uhitukite. Ririkana andu ari 12 matumitwo mathi magathigane kuria Kanani. Mathiganire nduku 40. Na 10 ao makirehe riboti itari njega. Na Ngai akirakara muno. Akiuga ni tondu wa riboti iyo mwarehe ri. O muthenya ndautua mwaka. O muthenya ndautua mwaka. Na nikio mathirukire weru miaka 40. Niki ni tondu mathiganire nduku 40 o nduku igituo mwaka. Tondu ni maguire kigerio kiria. Na no kore kigerio fulani gioka ri. Mundu akigwa. Negwa. Na angikorwo Faruthi thina okaga ugagutoria. Para ciukaga ugutoria. Okagirirwo ugatorio. Ugutora okagirirwo nginya ugatoria kigerio kiu. Na nikio ndenda kwaria Faruthi mandiko makagia muno thino atiriri bururi thatu. Muhari wemwe. No igire mandiko mugite atiriri. Na riri ici ni cio nduririria Jehova atigiria kuu. Mundu no igwa no watigia. Ngoma ni Jehova watigia nduriri kuu. Niki gatuma stigie. Niguo ageri a Israeli nacio. O acio matamenyete uhoro wothe wa bara iria cia Kanani. Naguo undu ucio wekirwo uguo muno. Ni undu wa njiaro icio cia Israeli kiumbe iria ciakoretwo itoe ona hanini uhoro wa kurwa bara. Nigetha irutwo uhoro waguo. Ngai arauga thĩinĩ wa bũrũri wa Kanani rĩ, atwara Isiraeli kũndũ kũrĩa rĩ, nĩ kũrĩ na ndũrĩrĩ ciatigirwo kũu. Ngai ndaciobutirie akiona ici gũcitiga gũkũ nĩgetha hũthĩre ici kũgeria Isiraeli. Na mageragia nĩkĩ nĩ tondũ kwĩ andũ matoĩ kũrũa mbara, mamenye kũrũa mbara. Na nĩ wega Faruthi mũndũ wothe athikĩrĩrie nyite atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai etĩkagĩria thĩinĩ wa bũrũri. Ngai agetekeria thĩinĩ wa biacara. Ngai akametekeria thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩgetha ũmenye kũrũa mbara ya kĩroho. We uguo nĩ gĩkorwo ndũgamĩte atĩa nĩ harĩ mbara ĩgwĩtĩkĩri nĩgetha nyoneke kana nĩ njũĩ kũrũa. Faruthi twathoma atĩrĩri bũrũri ithatũ ĩmwe na igĩrĩ. Ngai atigia ndũrĩrĩ ici agerie Isiraeli. Tondu thĩinĩ wa Isiraeli rĩ, kwĩna andũ matoĩ mbara iria mababa mao magereire. Ngai akiona nĩgetha mamenye mbara ici na mamenye kũrũa mbara rĩ, atĩ mbara ĩngĩ ĩngĩgoka nĩ maturĩirwo kũrũa mbara. Agĩtigia ndũrĩrĩ icio nĩgetha matoĩ kũrũa mbara rĩ, mamenye kũrũa mbara. Koguo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai atigie tũrũrĩrĩ tũu nĩgetha ageria aya mamenye kũrũa mbara. Nĩ kũrĩ maũndũ mokaga Faruthi andũ makamenya kũrũa mbara ya wĩtĩkio. Tarĩu maũndũ mokĩte thaa ici rĩ, mateithĩtie mũno andũ kũrũa mbara. Andũ makĩhoete mũno, andũ makĩherete mũno, andũ makĩmathĩte Ngai mũno. Andũ nĩ mamenyaga kũrũa mbara kũhĩtũkĩra magerio marĩa maragera. Koguo test ingĩ ciũkaga Faruthi nĩgetha tũmenye kũrũa mbara. So ucio nĩ ũndũ mũndũ wothe abatiĩ kũmenya. Koguo to nginya gũkorwo maũndũ mangĩ moka tondũ atĩ Ngai nĩagũthũra mũno. Ona ũkorwo ũrũgamĩte na ũthingu kwĩ magerio mokaga ũmenye kũrũa mbara. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere Faruthi. Ũndũ wa kerĩ wa bata mũno hĩndĩ ya magerio moka mũndũ abatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 8 mũhari wa 2 Ngai erire ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa ndatũmire ndĩmũgerie werũ-inĩ nĩgetha ndĩmũnyihie na ndĩmũgerie menye kana nĩ mũkũnjathĩkĩra ona mwĩ werũ-inĩ.
so ngai amaratere ndamugererie wega-inĩ nĩgetha ndĩmũgerie menya kana nĩ mũgwathĩka. So nĩ kũrĩ werũ ũkaga, nĩ kũrĩ ũmũ ũkaga, nĩ kũrĩ maũndũ moka ti atĩ Ngai ndoĩ, Ngai nĩoĩ, no arenda amenya atĩrĩrĩ Baruthi no athĩke, Ikevasi no athĩke. Ngai endaga kũmageria me werũ-inĩ amenya kana me kũu werũ-inĩ rĩ no mathĩke. Rĩu nĩ njũĩ mũndũ ũrathikĩrĩria rĩu nĩ kũrĩ ndwari ĩngĩũka ya gũtũgeria Baruthi atĩrĩrĩ he mũrimũ Ngai atoĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Ũndũ wa kerĩ he ũndũ umaga Ngai na thutha. Aca. Ũndũ wa gatatũ nginya Kristo we mwenyewe rĩ tuwe webutagia mĩrimũ. In fact rĩ maandĩko maugĩte gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Kristo akue rĩ nĩ akue mĩrimũ. Koguo angĩenda ndĩgoke no agirie. Koguo ũngĩona ũkĩte nĩ etĩkĩrĩtie, na etĩkĩrĩtie kwĩna gĩtũmi. Koguo nĩ kũrĩ mĩrimũ, nĩ kũrĩ mbara, nĩ kũrĩ kwaga, nĩ ũbutagwo wĩra, nĩ ũkagĩrĩrwo, nĩ ũmenagwo nĩgetha Ngai one. Nĩguo gũcokereria Maathani 8:2 maandĩko mauga atĩa ndamũgeririe werũ-inĩ mĩaka 40 nĩgetha ndĩmũnyihie na nĩgetha ngerie nyone kana maathani makwa ũrĩa njugĩte rĩ ona kũritũhĩte no mũgwathĩka. Atĩrĩrĩ hau ha kũnyihio rĩ tarĩria hanini tondũ nĩ andũ nĩ marathiĩ makahagweta na matirahamenya wega. Baruthi reke ngwĩre nayo nĩyo point ĩngĩ ngũgweta. Tuga gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga Ngai etĩkĩrie testi kana magerio moke rĩ nĩgetha tũturĩni kũrũa mbara. Toguo ũndũ wa kerĩ rĩ nĩgetha one kana nĩ tũĩ gwathĩka. Naguo ũndũ ũngĩ haha wa bata mũno nĩ hau ũragweta Baruthi. Ngai nĩ etĩkagĩria maũndũ macio nĩgetha atũnyihie. Na kũnyiha gũkũga nĩkĩ nĩgetha amenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Nĩ harĩ maandĩko ngũkuonia Baruthi thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 32 mũhari wa 31 nĩ harĩ mũndũ wetagwo Hezekia na nĩ tũkĩrĩ arĩ mũrwaru na Ngai akĩmũhonia thutha wa kũhoya mũno. Lakini mũnabii agĩtũmwo akĩrwo Ngai nĩ ũgũo mahoya maku thutha andũ ithatũ nĩ ũgũthiĩ hekarũ-inĩ nĩ ũkũhona, na akĩrwo na akĩhona. No maandĩko maugĩte atĩrĩ mũhari wa 31 Ngai agĩtĩkĩria Ababuloni moke kũrĩ Hezekia mamũgerie nĩgetha kũmenyeke kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Na reke ngĩgũthekie Baruthi haha nĩho Hezekia agũire tondũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa ngoro yake rĩ nĩ kwĩyambararia. Ririkana nĩ ahonio auma mũrwaru no koguo abatiĩ rĩu kũnyiha nĩ tondũ Ngai nĩ wamũhonia. No Ngai nĩ endaga kũmenyeke atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Hau tũgũaga mu thĩinĩ wa ngoro yake Baruthi gũtiarĩ kũnyiha kwarĩ kwĩyambararia. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa matũmĩtwo Babuloni moka rĩ amonirie nyũmba yake ũrĩa ĩhana, indo iria nacio ona ngari iria nacio. Na in fact Ngai akiuga atĩrĩrĩ Hezekia nĩ tondũ ũguo weka indo icio ciothe igatahwo itwarwo Babuloni. Na hau nĩho hokire ũhoro wa Juda gũtahwo gũtwarwo Babuloni. Nĩ tondũ Hezekia nĩ agũire test ya Ngai handũ hanyihe rĩ onanirie indo iria arĩ nacio, handũ honanie Ngai onanirie indo. Baruthi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũbatiĩ kuonekana, nĩ Ngai ũbatiĩ kuonekana. Kana wĩna nyũmba kana wĩna ngari kana ndũrĩ kĩndũ kana Ngai nĩ akũhũthagĩra kana nĩ ũrathaga, tiga kuonia andũ kĩheo kĩu, reke andũ mone Ngai. Kana nĩ wĩinaga mũno, reke andũ mone Ngai thĩinĩ. Tondũ wacio kũndũ umenia atĩ rĩu nginya Ngai na andũ nĩ mahonaga, rĩu andũ mekwanjia kuona we. No nĩkĩo Johana Mũbatithania augire atĩrĩrĩ reke Ngai athiĩ na mbere kwambarara. No ta reke ngũrie nĩ harĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ matiendaga kuga nĩ kwĩgana maregana, mendaga kuga atĩ ndwĩ rĩu niĩ njaragia ũguo nĩgetha andũ mone nĩ kũrĩ Ngai.
Baruthi Ejo wana igwo mundu akigoguo ati na ndiretamburukia nigetha ndigane niguo no arora no kwigana kuri o thiini no arakugwethania na Ngai niguo Baruthi reke twari tuge tiriri hingo ciothe uraruta wira tobe tuge kuruta wira ti kuru na kona ni mweko ma Ngai ti moru no thini wa mweko mari ari reke Ngai onekane ni Ngai tebe hekindu kimwe ja kufuire tori nawe haha ageniri ni atongire muno athie korabani no agwetire maundu meri akiuga atiriri ni tha cia Ngai tumite ngoro na indo ici na wega wa Ngai ukanginyirira tukugo no igwarona ni aki tha cia Ngai na wega wa Ngai no ingetira genania nenie ona nenie no woronekana ti Ngai kugo ono kirutaga wira ri wira ucio ri reke Ngai onekane tiga kuga ati no wonania Ngai reke Ngai onekane no hau ndongiaria tukwage na Ngai ni akiroyuma Ngai ni arekire reke tiga kwa mukiro gocio ucio reke ona wane gocio ucio ri oya gabakuri kau gocio negera Ngai tiga gutiguo nako kire kininite andu ingi Baruthi Saitani atake ira iguru ona ndatharirie kirire kirere ni kwiyambararia kiria kiaharukirie Saitani guku tigutharia ni kwenda kuoya haria hatari hake na kiria kininite andu ingi kiroho gikahoria mwaki wa kiroho gikari na andu ingi muno ni hindi ya test ino yoka Ngai andu kiria githinyi niki wone kuri kunyiha gutaga na kwaga Baruthi ukoraga mundu ucio ni athira niki hata ukora mundu ari iguru muno ni athirire ari athiri niki akire wonekire na tereke ngothe ki Baruthi ngwiro ndu umwe ari hamakagia ni haha Baruthi he karwano kamakagia muno ukithoma Biblia ni Johana Mubatithania wira Johana Mubatithania wari uriku ari wa kuhaririria njira no ni Kristo haya kogu Kristo wakari wira wake no wathire kando na thiga umenya wira wake wathira wira Johana Mubatithania ri wari wa kuhaririria njira nego nigetha Kristo oke no hindi iria Kristo okire ri Johana athirio na mbere na gubatithania na kuruta wira wake kiuria o araruta no wao wadarigwo na ni riu akirikia wira wake na we no arauga atiriri batie ndiyo mwenyewe nihe Kristo onekane kona ni Kristo kari Johana Mubatithania afati kuonekana ringi kogu afati kuhiga ministry yake arumirire Kristo nego tando aharagiria njira no menyo rekire athire na mbere kuruta wira wake na gukihana ruta marabishana nginya kwira gwatire Johana ni afatania haria no Kristo afatithia ringi ino menyo mandiko mugete inde Jesu ndire kuhunjia Johana aikirio njera atagifati kuhunjia ringi nendaga nginya arekererie thiko na ni arekia wira na nikio uria gwathire na mbere Baruthi no gutwatinirio no mene kio tomatinio mutwe aragibatara mutu umwe tu atagibatara mitu eri o Kristo akirwa mutwe afatirwa nyihe agore Kristo na kata mwereke wira wake nego na kugikinya kahinda ate ni uronekana ti Ngai uronekana nego thiraga na magerio ni mokaga Baruthi nigetha kuonekana we mwenyewe ri niki kingoro yaku nego no ndocio bia Baruthi wa bata muno gitumaga andu magera mageri-ini ri na hane ha bata muno to no ndo wa mbere nigetha umenye kurwa bara undu wa keri nigetha Ngai oneka ni ugwathika undu wa gatatu kumenyeke kiria kingoro yaku kana ukunyiha nego naguo undu wa kana ri nigetha utuike wa gutherio utuike wa gutherio thiini ukithoma thiini wa buri ya Job twendithiri muhari wa 10 ayufugire atiriri ni nje mwathani ageria maũndũ-inĩ maya rĩ nguma hana thahabu wow ageria maũndũ-inĩ maya mothe rĩ nguma hana thahabu koguo maũndũ marĩa rĩ maramũtheria nĩgetha acaine makĩria nego so covid ĩno Baruthi ndĩũkĩte gũtũnina ĩrenda ĩtũtherie
Amen. Muonelera turonete Ngai naguo ri tuwefutie uria tureciragia twefutie oko turonete ta Ngai atataroka ri tumenye ni aroka andu githingithia kiria gio kandu no na Ngai no oke ni tandu wa gutherio nego na guo ucio ndo wa bata muno baruthi ri ni thiini wa Thama 20 muharu wa 20 nigetha gwitigira Ngai guke thiini witu tutikehie so koguo magerio ni mokaga in fact Ngai ugire atiriri haha Elisa na Israeli ndarehe githingigia makiigua ngwa makiona heni kirimaini makiambia gwitigira Musa kimera mutigetigire asa Ngai arehe maundu macio nigetha mugerie nigetha mumwitigire mutikehie so koguo ni kuri maundu mokaga baruthi nigetha tugie na guoya wa Ngai na guoya wa Ngai wokari tutikwehia tandu mandiko mugite gwitigira Ngai ri ni kumena wihia nego wetigira Ngai umenaga wihia koguo kiundu kiria giokaga nigetha mamena wihia koguo covid ino na maundu maria moka nginya family-ini ri ona icio iria andu marahitukira ri ciraturuta twitigire Ngai tutikamwihie nego no ndu ucio ni wa bata muno amen na bũrũri ngerekereria njuge atiriri undu ucio ngi wa bata muno na mundu wothe ubatie kunyita ni atiriri undu umwe Daudi arikiririe na akiuga akiuga ati Mwathani ni njui ni kungeria urangeria nego na wangeria ri ogutheria o ta uria betha itheragio koguo mundu wothe ni wega amenya atiriri kwi magerio mangi no wahoya Ngai ndebutagia ikendiki na koguo he magerio mangi no moka Ngai ndebutagia Ngai aririe kanitha acimuri na akimera atiriri ni murigerio ona ni murikio njera no ikara muri hokeku na kiu nikio kigo kiria gutiga andu nakio ni murigerio ona ni murikio njera ona ni murikora maundu marituhite no korwo muri hokeku andu Ngai ndari mutiganiria oguo ragerera okuma na ribwengi eya kuhotanire na gwikite maundu manene na agakuhotanira amen kito hoye Mwathani turagutia ni tandu wa wega waku we ni utwendete we ni utwiciragia we Ngai wa mwanya na wa maegania maundu mothe witikagiria moke kurithio Mwathani kwena gitumi wenda guturuta bara Mwathani wenda gumenya kiria githini wa ngoro citu baba wenda kuoneka ni tugugwathikira wenda Mwathani tutherio wenda muthamaki tugwitigire wenda Mwathani ithuĩ enyewe tuthi na mbere kunyiha we wonekane na muthamaki ni turahoya rucini ruru wega lakini ndio muthamaki twaguoho we wonekane lakini muthamaki twihumbe kunyiha lakini muthamaki tukorwo na undu wa kunyiha thiini wa iho citu tuhete thiini wa motungata maria tuhete Mwathani thiini wa mawira maria muthamaki tuhete reke tuthi na mbere kunyiha thiini wa ritwa wa Jesu Kristo Mwathani twifitirie ngoro yakwa ya mbararia muthamaki twifitirie meciria maria matumanite na kuriwe twaruhirie meciria maitu rucini rwa umuthi twaruhirie muthamaki ona mionere itu Ngai reke twarie uria wendaga twarie reke muthamaki mbara iciri tuthi na mbere kumenya ati wi hamwe na ithuĩ reke twitigire nginya mehia reke tumene mehia tandu gugwitigira gwi thiini wa ngoro citu Mwathani watumenyithia ati Hezekia ri ni agwire magerio-ini hindi iria muthamaki gerio gike giokire ndahotire gwitiria na ithuĩ ni turamenya wi hamwe na ithuĩ na ni tugwitiria maundu maya mundu wothe urathikiriria aria moretwo ni hinya Mwathani mekire hinya aria mararigwo megwika atĩa wiho wite kiambiriria na kiria kiri thiini wa miturire yao aria marona matena mbeca ugite betha na thahabu ni ciaku ni ukumahe Mwathani aria marona mena kiriro ri we nuothiranagia maithori magirie maithori rucini rwa umuthi giria atumia maithori giria families maithori Mwathani reke maumire mwena uria ungi mahana thahabu reke maumire mwena uria ungi magicangaraga magikengaga reke maumire mwena uria ungi mena wira uria wikite no uria ugwika na uria kuhotana tugutiha tondu waigua no wahingia no wakinyaniria thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo hoya ona twitikie amen amen kego hemwe kiu gihoro ya njitagwo Reverend Wasuja gicicie Ndora ungikenda kunyita na ugererie na 0726511792 ngiye murathime na muke maundu mega amen